Galira, Ekaru, Naiguru, Donira, Jerusalem. Waithaka wa Jane nĩekorete na gĩkeno kĩingĩ nĩ kuona ũrĩa mafans ake meyumĩragia kwa wũingĩ hĩndĩ ya mĩgithi yake kũmũsapoti. Kwĩ rwĩmbo rũrakenirie mafans mũno harĩ iria arapabomigie rĩrĩa ararĩ mũgithi kũrĩa Gĩthũrai na rũrathiaga ta ũũ: ndonire Jerusalemu yaikũrũka ta mũhiki, agemeirie mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene, ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩmakũgegania ona nĩmakũmakania. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Jimmy James augĩte, Waithaka, Karaiko is your name and I love it so much. You make it fire fire.